anomada wai ngai mwega wimbo tangiri waita utwerere tweha haha ona niguo ndoria atiriri to ne kihingo-ini gia stadium ri kihingo-ini gia stadium twira ikipia kana Nyandarua niho ngoragia atiriri tweha hihi tondu ndatiganira nitukwirwo magwitwira magire haha no korwo taito magikinyire tare muno bunge yakiria ri ya Nyandarua bunge ya Nyandarua ndiri guku ikoragwo Karau ni tondu korwo iguku ri nitungiraigua haro tungiraigua manigece ni magikimithurana bunge yakimithurana oi kwaga hada ongirathikiriire so unfortunate ongirathikire wina hau nja ya bunge aheshimiwa ukaigua wai ni akotha ngundi ukaigua wai ni anomada ukaigua wai ni akotha rohero rwa gutundu ongithura rohero gutuhana ta wahingika wai gucia hando hange wai kurari koru muno ni oru muno it's unfortunate aheshimiwa magiruta wira ucio ona aheshimiwa gutire mweshimwo ngiruta wira ucio so bad it's so sad gucambithia Nyandarua county na niguo twi bururi guku tukwendete county ro ni undu wa irio eri mugacambithia nginya gavana wanyu othi na mbere gutire tukutuku uracia gavana wanyu aratuika atongoragia andu mahana ati niguo okire channels njega cia gukinyanira. Yes. No one how go to breakfast on the Kogoro Hale comfort. Hale like keep your comfort. Yes. You have somebody bought you breakfast. Yes, we thank God. And while you slept, wherever you slept, you're not your Daira gechagi. Ndatwikaniria Kariamu. Okogwo. Ndona muthe warire haria tirankwenda ria rakinya ngwenda gukomba cai. Ndona nitukugiana hau na weita na kacia. Riu ndayoka nginya Nyahururu. About myself, yes, I slept at Maguo. Oroi mathogono yoga gukoma Maguo. Niki ndio wa idare akoroka rucini. Maguo ri. Kayo gwifangite ate. He murata twaina wa dogino. Dogino neko. Haha mairo inyari. Uigire uguo. Tuguti dogithina kuria Karamtoni. Dogino na hau uguo. Hau he murata twaina muno wa miene yo. Ndacoka he kandu tureka rucini. Twacokire twamenya kuria tukura turacomoka. Kadiru. Turacomoka tureta parariri. Yari cau. Ri cau bondo. Twageithia muthuri kimwata wakwa wetagwo Vita wari cau bondo twajaga mahiga nake na kuria riri na kuria gicagi kia Maina aya ajita para guthina kuria rorete na kuria turathina kuria na kuria gugwitwo kinamba na kuu uguo na thupiri twajana ke mahiga kuu gicagi kia Maina guoko guku turake discuss no kinjire ndire maundu maingi ora tweka tia tene muthuri ucio murata wakwa turigaine kindu o riu just the other day 43 years ago 43 years ago twaragia ndamuria gwathire atia no ageire andu aya hindi yo mutaregera ndari andu na ni ndari nao no ndewe ndari na andu ajira tigetie hani ni akuona mundu aya na ndona mwira twikuo ucio ri mukugiana niki utiganu ucio we hanene muno na utikati ati hanene no kimwana ninge mundu meanyihagio ni indo mundu mena indo ri ni mwana ni mwanake atareke mwanake atareke indo ri ni mukurupio ngihota kuika koguo ucio ni mwanake to ni githi arahutia 73 let me see 73 let me see dada mutumia koguo birthday yake riu ni 73 birthday yake ni ya 73 o ni marika macio birthday yao ri matigwekanira na muthuri wetagwo show riku uyu hataga Nairobi ore show wa Sonko ni ena birthday umuthi ona ugire ndekuruta ira na kuria kenda Karioko matinda makirogota makoro haha OTC Nairobi makirogota makoro Nairobi na hendo tukeri nake aiga ne birthday boy ajiraga kwendi makwedu guthia wega muno makirogota makoro ri urogotete uguo ri kona Kariiro mundu gwithiria Kariiro handu urogotete ukora mundu gwithiria Kang'ori ukora ni akoindo kana tha urogotete uguo ri ukora mundu kuithitie thigara ukendia
Ndokugucia. Acha. Ukendia. Ana ukomecokio nduka-ini. Orogotete uguo. Ukona kindu kingi. Ndungiaga indo. Kuhata rimwe ni gukoragwo kwina kona bahati muno. Koguo muthe ndakuruta Nairobi yake. Hapana. We ni birthday. Arekenda kundu atie gukigia he, gukigia giko. Uma arakinyia. Ona utuika to muthe makiririkana uyu 72 ndake 72 nake wangakiri. Na muthuri murata wakwa. Wa guku mwena wa Kiamaina. Now, leo kukuhana atiriri. Ani magige na birthday njega. Ha, timu gaithia tu agithiaga girigiri. Na mami ye mucii. Na muthe agithie. Uyu ni sawa. Arutagira ku. Rutagira gwitagwo ate. Na ha ugithi boyman. Nikuo ono rutagira wira ku. Ni nderutagira wira. Erore ku. Ndumaga nguo. Cia thuri kana cia tumia? Ciothe. Haku hetagwo atia? Reke to promote nduka yaku. Ota kungathuka. Hetagwo Destiny Tailors. Destiny Tailors. Koguo we witeira Kabisa. ni wetumagira ciaku we mwenyewe ka o ciaku ni kugura ugatuma ciene. Ciakwa ndihotaga ndumagira customer. Igua riu haha. Igua riu thina uria wi haha. Riu. Ona haria mundu akiumagiriria riu haha ni ugwitohora. Muthuri ucio na nginya matharau. No ni mwaga ni aramenya riu no tumuteithirie. Muhe karaji. No wateithio t-shirt ni backless. Na ngofia ekire. Na app ya Timiza. Haya. Riu to no aheo ngofia na t-shirt ni ukudimandi mubuto. Mungikona naguo. Keto thimwena ungi uyu ri. Ndiamenya twakwaria na. Aterere ungemurika asabindo ni wako wao. Aca ni athi kuria arathie uyu ri. We ugeithania baimani. Teira ugeithania baimani. Sawa. Muthe. Eithe kama. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.